Utuko wa tariki 25 mweri-ini wa keri na mwaka wa 2023 utidetie atia mwiroreri wa Kameme TV ni mwihoko wakwa ati ukiri na thayo haria hothe uri na ni ndagikinya ha mune cireketie kwihanda thaa ithatu citigetie oro ndagika igiri riu ni ihinda ria mutamburuko wa mohoro niguo tukorwo tugikumenyithia maundu matiganite maria magitinda makihanika guku bururi-ini na tugagikuria na njira ya gitio witikire tutwarane hamwe reke twambe twamukire mamwe ma maria tukuhaririirie. Bei ya bidhaa muhimu ya wananchi, gharama ya maisha ishushwe chini. Ndani sasa imebaki siku 11. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga kuhe thirikari mukana ati gutiri undu kumagiriria kururungana agikorwo thogora wa muturire ndukumurikwo. Nilisikia nasikia wanaongelea kidney haiku match results walikuwa nazo. Kuri na haho Kiambu ya gikundi kiranyita ciana migwate na matanya ma kumaruta higo medie. Joy nene tashania mwena wa Thika na ige mwena wa Murang'a kuhwa igetiga ikari na thina munene wa mai. Na thibitari nene ya Gatundu kumurikwo ni motungata gutharara family mwe kiuga mutumia urathiete kuheo mwana ndana tungatirwo na ihenya na mwana gukuira nda. Hatakiri undu tangaja maciono matemo ma maundu maria tugukorwo tugikunengereria na njira ndikiru na nitugugikurio nawe ugituhe woni waku wigi maundu matiganite maria tugukorwo tugikunengereria hwaini wa umuthi na no ugitutumire woni waku kugerera mutambo witu wa Facebook niguo Kameme TV Kenya nitugukorwo tugithoma imwe cia ndumiriri toria cigukorwo cigitukinyira ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri tuli na wagaki wa Muthoni ari muthathauri na njira ciiko mutamburuko wa mohoro ni wambiriria ciatigara thiko 11 tu niguo tumire barabara-ini na mathigi ni miario ya mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga uria umuthi utwarire kampeni ciake gitaro-ini gia ithuriro ria bururi riu akiuga matire na gitumi gia gutiria mirorongano iria ya bangeirwo kuhanika thutha wa ciumia igiri kuona garama ya muturire ndiri iragwa Bataru wa Mwangi na riboti ino. Ishera ria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na batoni yake ya Azimio la Umoja umuthi rihurirwo cabi nginyagia mwena wa ithuriro ria bururi. Odinga akimatha kwaraniria na aria mamunyitaga mbaru. Uteti wa hungurio kaunti-ini cia Vihiga na Kakamega guku Odinga akioneka kuha Kenya ruriri rwa Baluya aria kaingi makoragwo makimunyita mbaru hindi ya githurano. Nalia gharama ya maisha, bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya sukari, karo ya shule, si kila kitu imeenda juu zaidi. Odinga abeka kuririkania thirikari iguru rigie gukuririra kwa matuko riu akiunira njara thiko 11 iri itigarite. We naru nake mambiririe mirurungano guothe bururi-ini ya kumenereria garama ya iguru hari muturire. Number 1, tunataka bei ya bidhaa muhimu ya wananchi, gharama ya maisha ishushwe chini. Ndani sasa imebaki siku 11. Wasipofanya ile baba alitangaza kwa zile siku aliwapea, tutasema siku imefika na firimbi ikipigwa na baba wewe utajitolea. Ningĩ Odinga niagwetete thirikari ya President William Ruto ta thirikari itari na uhoti wa kunyihia garama ya muturire gukwikire mwoginyagia ni kuhingia ciĩranĩro kuri muingi. Pesa ya subsidies ya kuweka unga chini, bei ya unga chini na petroli chini ilikuwa kwa bajeti ambayo inatumika sasa. Swali kwa serikali bandia, wamepeleka hiyo pesa wapi ikiwa si kwa tumbo zao? Hii maagizo ya juzi ya kubadilisha karo ya chuo kikuu kutoka 16,000 hadi 50,000
sisi tunasema ya kwamba itoendolewe mara moja. Ndereti ya kwaga uma hari githurano kia mwaka muhituku ni eyumiririe o ringi. Guku Odinga akiheana mbica ya uria ngwataniro ya Azimio yarikitie kuyukia uhotani tiga wekirirwo gatithio ni kamiti ya IEBC. Let the server be audited by a reputable international company. And I can assure you, you will show that you lost the elections by over 2.1 million votes. Tunataka reforms katika IEBC kama tunataka amani katika nchi yetu. The demonstrations will not be a mother of demonstrations. It will not be grandmother of demonstrations, but it will be the ancestors of demonstrations. Azimio yathie na mbere na ritana riao ria muthenya wa ira kuria roretie thirikari itige gwikira iremithia hari kuhingurwo kwa mitambo ya IEBC. Riu atongoria Azimio makiuga haha niho hakirite thiri cia uria uhotani wao wahuririo uri moko-ini mao. Kama ulishinda unaogopa nini? Unaogopa nini? Fungua, kama nasema uongo, fungua saba. Fungua saba. Fungua saba. Chebukati aliiba kura yetu 2017 mimi na Raila. Si ni kweli? Na 2013 waliiba. Ukweli wa mambo. Tunasema hii ya 22, it is not over until it is over. Muthenya wa rucio muthafara wa Azimio ukerekerio imwe kwa imwe nginyagia mwena wa Kitale kaunti-ini ya Trans Nzoia. Adini ya Kameme TV retora ni Bataru wa Mwangi. Niguo uteti wa gitinda kuria ithwiro ria bururi na riu reke tumurike riboti itu ya mwanya muthenya wa umuthi kuri na wagagu kaunti-ini ya Kiambu. Gukirikana kwaya gukorwo kuri na gikundi kia andu maranyita ciana migwate mari na muoroto wa kumaruta higo na guciendia. Haho ino yumanite na rugano rwa murutwo umwe kaunti-ini ino uria wirigite kunyitwo migwate ni andu matoikaine kwa ihinda ria thiku 4 kirumanererio makirikana mari na matanya ma kuruta higo yake mamiendie. Tariki 25 mweri wa Januari mwaka uyu wa 2023 wari muthenya o ta iria ingi hari Samuel Kariuki wa miaka 16 na mifango yake yari o acoke thukuru iria athomagira kaunti-ini ya Kiambu thutha wa thukuru kuhingurwo, na mifango ino ni athiete wega o nginyagia riria akinyire tauni-ini ya Kiambu na maundu makioya mwerekero uria atangieciritie. Nikiwa pale Kiambu, all I can remember is that gari ilikuja mbele yangu ika inakuja hiyo side direction iko ikitoka nyuma yangu ikakuja ikasimama. Kulikuwa na mtu hapo akafungua mlango akatoka akaniambia ingia gari ama tukue. Nikasonga tu mbele nikaingia gari. Na giki nikio kiari kiambiriria kia mitangiko ya Kariuki iria yacokire kurumirira kwa ihinda ria thiku 4 ari moko-ini ma andu atoinea na kana muoroto wao wari uriku. Kuingia gari nikavalishwa mask ya kichwa. Kuvalishwa mask ya kichwa. Hiyo mask already ilikuwa imeshaika hizo madawa juu vile tu nilivaa sikumaliza more than 2 minutes nikaenda off. Na thutha wa kwirigwo ngari ino ya mundu kiumbe ni ohire thabari githie nginyagia kuria Kariuki atangiamenyire niko, no ni acokire akiigua na haha niho aiguire agithecwo na cindano, na ningi akauga ati ari ngari-ini ino ni aiguire kuri na ciana ingi. Cindano ino irekwirwo yaya gukorwo yari ya gutuma erigwo o ringi, ona gutuika Kariuki ataririe ati ndahotaga gukura na maundu maingi maria mahanikaga amu eigua ningi acokaga akaheo dawa ya toro. Sasa ile mimi nilala nikaamka sijajua nini kunaendelea. Nikasikia wakiongea Kiingereza wakisema eti kitu walikuwa natafuta haikumatch. Nilisikia nasikia wanaongelea kidney haikumatch, results walikuwa nazo. Na uguo amunyiti migwate aya matiari na wiki tiga gutigana na Kariuki, na ugite ati mamuteire hakuhi na rũĩ rwa Chania mwena wa Thika, na akianjĩrĩria gwetha njĩra ya uria angĩteithĩka ona gũtuĩka dawa iria ahetwo citiathirĩte mũtwe biũ, no ningĩ mathĩna ma Kariuki matiathirĩte. Sasa niliendelea sasa kutembea hapo, vijana wakanitokea tu kutoka nyuma, wakaanza kunipiga mimi, yani ile sasa nimepigwa naenda kuanguka, wakanishikilia. Ile kunishikilia sasa nikaona wametoa visu wanaenda kuniua. Huyu nikashika mkono yake nikaivuta
likatoroka. Muthenya uyu wa kurekio ni aria mamunyitite migwate wari tariki 28 mweri ucio, na Kariuki ni ahotire gwetha njira ya gukinya nginyagia ceceni-ini ya borithi mwena wa Thika gwetha uria angiteithika. No muthenya ucio umwe wa arutani thukuru-ini uria athomagira agire na ciuria cia niki kigiritie Kariuki akorwo ahingurite thukuru thikũ 3 kuma riria arunake mahingurire, na uguo akihura thimu kuri aciari ake. Riria twerirwo uguo riu ni twageirwo ni thina muingi muno, na tukiambiriria riu kugio riu kurigwo tukuruta mwana naku. Kitu nilikuwa nakumbuka namba ya sister yangu na ya mamangu, na hizo ndio nilipeana. Nikapeana hizo, wakapiga. Niguo mutumia wakwa hurirwo thimu, akioya thimu, tukigwa kiaria na thimu, kwi mwanake wanyu wi guku. Mwana muthuri wa mwiritu wakwa igwo guo akiiga ngari kando, twithikiriria thimu iroiga atiriri, kwi mwanake wi guku Thika borithi, na aroiga ni wanyu etagwo Samueli. Na makioha thabari nginyagia ceceni-ini ya borithi ya Thika kuria makorire Kariuki ethinekaneirie hau atakuhota kwaria wega na nguo ciake ciuhire thakame, na makiheo OB magicoka magithie kumwethera utungata wa urigitani thibitari-ini wa Mega Life mwena wa Rwai. Gitwira ni hari test ri tuona thakame ndiri na thina, na mwanake ari na thakame njega, na nituona dawa iria ahetwo dawa ya kuhuhiririo. It is highly likely that he would have been given this agent, then it was there constantly to his nostrils, so he was inhaling it constantly over time and could not be able to recall anything, could not be able to regain consciousness. Haria aiguire mwari wa nyina muthenyo thiku yake ri ni okire, na ngeigua kira mwari wa nyina, ndiraiguire andu acio moiga atiriri ati higo yakwa ndina ringana na ya murwaru wao. Riu hau niho twamenyeire niki kiratumite oyu no guthie kumove nayo umenye niki igathire na mbere. Bururi wa Kenya ndukoretwo na mutugo wiyumiritie wa andu kwendio niguo makarutwo ciiga itiganite cia mwiri, no rugano ta ruru rwa Kariuki ni rurehete wagagu ati uyu ni undu ungikorwo kiambiriria gwithegea. Biashara iyo ni nene muno kuringana na uria ndirona, tondu nginya mwana wakwa ni aranjira ati ngari-ini iyo hindi yothe igua ni iguaga ciana ciariragira kuu. There is organ harvesting that is done illegally. So this illegal organ harvesting, in our country I've never heard about it, but it is possible. Things change over time. Iguete kesi icio cia muthemba ucio hindi ingi? Iguete. Ona kuhana uguo munene wa ruhonge rwa thuthuria kaunti-ini ya Kiambu Richard Mwaura augite ati ndeto ino ni irathuthurio na kinyi niguo gutigirira ati aria mangikorwo na matanya ma kuingiria thuguru-ini teno ni mang'ethanirwo nao. Ronania u ni murimu, na murimu ni gukura thiaga ukurite. Riu koguo thirikari ingiaga gwika undu ni ukuneneha muno, na ni tukuruse ciana. Ni kubuild interest muno tondu ni ndakuona kesi yothe irathumbura mwananchi ni acuku. Na basically nikio twehetwo ni ngai wa bici. Na thirikari na igacoka trust. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri. Uguo niguo maundu magikaire, na tugukihoka ati honge cia ugitiri ni cigukorwo cikirika thiini wa ndeto ino niguo kumenya ni atia kana hihi kuri na maundu ta maya mangikorwo magithie na mbere. No kwa ihinda riri reke twambe tuikirie ro hanini ni tugukorwo tugicokereria thutha wa ihinda ritari coho, ndugathengie mutambo. If Tekra was 100%, I used to just pay even 5% of her brain, which was so smart. Believe to God that you do your part and fight justice. Mystery of floating bodies in River Yala continues to deepen after 7 more bodies were retrieved from the river. Nobody had that right to take that life. It's a bad feeling. Terrible. When we got to court, we noticed a lot of surveillance on our team. Nikiwafikiria ama nione picha zao, mimi nalianka usiku mzima. Hata kama vijana wangu watarudi, lakini sitawasahau. This is the last door.
Nĩngwenda kũririkania andũ othe a kaunti ya Kirinyaga. Mweri-inĩ ũyũ Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ ahe ihinda rĩa gũka kwanyu thikũ igĩrĩ. Mweri 25 na mweri 26. Njoke ngie na ihinda rĩa kũhoera family ciothe. Ũka na ciana ciaku ciothe. Arĩa ũtakuhota gũka na family yaku ũkawandĩkĩte marĩtwa mao. Ũcoke oho wĩkuĩra magongona marĩa mũndũ abataire kwĩrutĩra igũrũ rĩa family yake. Kaunti iria ciothe ithiũrũrũkĩirie. Kaunti ya Embu, kaunti ya Meru kũrĩa rũgongo, arĩa mũrĩ mwena wa Murang'a, arĩa mũrĩ Nyeri, nĩ tũcemaniei kũrĩa Kirinyaga County, Mwea Ngurubani, mweri 25 na mweri 26, mweri-inĩ ũyũ wa kerĩ, nganjĩrĩria kũhoera andũ rũcinĩ rwa tene thaa 2. Naguo mũthenya wa Sunday, nganjĩrĩria thaa 3 andũ mauma makanitha-inĩ. Waiter, let a bill. Keep change. Ole matope. Unatoa wapi hizi do? Nilicheza tatua 3 na shilingi yangu 10 nikalima kitu naitwa mzuka bonus. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno win. Fika, lipa githeri zako 100. This message has been approved by the BCLB. Unataka kuendeleza the good times? Basi panda GoTV ikupandishe. You always know what I want. Ukilipia subscription ya package ya juu, unapewa upgrade to a higher package free. Panda tukupandishe, upate the best entertainment on TV. This is the last. Panda tukupandishe. GoTV, love it. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mũroreri wa Kameme TV. Rĩu no amũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Kameme TV kũhĩtũkĩra mũtambo wa Pan. Na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ ũrabatara gũscan TV yaku. Ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na ngage kunyita ugeni thiini wa ikereka riri ria keri ria mutamburuko wa mohoro tugithie na mbere na gukumenyithia. Reke tuthie kuria mwena wa Kiambu. Aikari a Thika, Juja na Gatundu ya Rugongo kaunti-inĩ ino ya Kiambu hamwe na aria mari rugongo rwa Gatanga mari na thina munene wa maĩ uria ucungiriirio ni rũĩ rwa Chania kuhwa undu uria utari wonekana hau gabere. Kuhwa kwa rũĩ rũrũ gucungiriirio ni riũa rinene riria rikoretwo kuo na wagi wa mbura kuona maĩ ma rũĩ rũrũ maumaga mũtitũ-inĩ wa Aberdare. Riũa inene rĩrĩa rĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria nĩ rĩcũngĩrĩirie moritũ maingĩ ma mũtũrĩre na makĩria ng'aragu kumana na wagi wa mbura na mĩgũnda kwaga irio. Thĩna ũngĩ mũnene arĩ ũnyihu na wagi wa maĩ kumana na njũĩ kũhwa, na rĩu wona rũĩ rwa Chania rũtirĩ na maĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari a Thika, Juja, a Gatundu ya Rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu hamwe na aikari a Gatanga magĩthĩnĩka nĩ wagi wa maĩ. Maĩ ma rũĩ rũrũ rwa Chania maumaga mũtitũ-inĩ wa Aberdare, no na marĩa manini makoretwo makĩingĩra rũĩ-inĩ rũrũ makoretwo magĩtegerwo nĩ andũ arĩa marĩ rũgongo rwa rũĩ rũrũ na kũrĩma namo. Ataaramu makiuga kwaga ũndũ gwĩkwo, thĩna wa maĩ nĩ ũkwĩhĩrĩria makĩria ũwona arĩ kumana na ũtemi wa mĩtĩ na andũ kwĩgwatĩra icunjĩ imwe cia mĩtitũ. Andũ arĩa mahingagĩrĩria maĩ na gũkũ rũgongo magekĩra ndemu-inĩ ciao makeigĩra maĩ ta kambuni-inĩ cia mahũa. I hope mangĩhingũra rũĩ no rũcokererie ta tene. Okorwo nĩ andũ ta arĩa mena gũkũ rũgongo makaigĩrĩria maĩ mahinda marĩa okorwo nĩ ũtukũ tondũ ũtukũ maĩ matikĩhũthagĩrwo. No mũthenya makarekereria maĩ maharũrũka na gũkena ngetha nginya ona thamaki citũkĩone gwa gũtega.
kambuni ya maĩ ya Thiwasco ĩkoretwo ĩkĩhe maĩ aikari a Thika matanyiheire 300,000 na kwa ihinda rĩrĩ kambuni ĩno ĩkoretwo ĩkĩhũra maĩ 40,000 cubic meters o mũthenya marĩa nĩ manini makĩria. Tũraheo thikũ nini mũno thĩinĩ wa wiki. Hau mbere-inĩ tũraheagwo maĩ mfululizo. Hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura, especially here in Thika, nĩ gũkoragwo na maĩ maingĩ mũno marorĩra kũndũ na kũndũ. No gũkorwo na njĩra tũngĩteithĩrĩrio nayo ya kuhota maĩ macio makorwo moyo maigwo nĩ ũndũ wa rũciũ ta rũrũ twĩna ruo rĩu. Ndurumo ĩno maĩ makorwo makiumĩrĩra harĩa makagwa nginya thĩ na nĩ ũgucagĩrĩria nginya ageni na andũ aingĩ gũka kũrora rũĩ rũrũ tondũ maya nĩ matheru na nĩ mo ndĩrariua. Moses Muya ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa Hearts of Green kĩrĩa gĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie, akiuga mathĩna maingĩ maracangĩrwo nĩ gũthũka kwa marĩa matũrigicĩirie. No ithuĩ twaingĩrire mĩtitũ tũgĩthiĩ tũgĩtema mĩtĩ itũ, tũgĩthũkangia marĩa matũrigicĩirie, tũgĩthũkia njũĩ-inĩ citũ, na rĩu nĩgetha tondũ already thĩna wĩho tũtingĩtũra na thĩna nĩginya tuone solution. Gĩkundi gĩkĩ kĩa Hearts of Green maugĩte nĩ megũkorwo makĩhanda mĩtĩ milioni 10 hakuhĩ na mũtitũ wa Aberdare rĩrĩa mbura ĩkũringa, na oho makorwo magĩthomithia mũingĩ. Kanini na kanene othe maumĩre hĩndĩ mbura ĩkwanjia kura, tuthiĩ mĩtitũ-inĩ tuhande mĩtĩ tũcokererie, na andũ arĩa marĩmaga hakuhĩ na njũĩ othe nĩtũramahoya matige kũrĩma njũĩ-inĩ, na tukahoya thirikari nene na thirikari nini, thirikari ya county mayumĩrie nao makakorwo makĩthingatĩra mawatho marĩa meko ma riparian land, nĩgetha njũĩ-inĩ citũ cikagitĩrwo. Okorwo nĩ mĩtĩ tene ĩrahandwo, mĩtĩ ta ya mĩbaũ ĩkorwo ĩkĩehera, tuhande mĩtĩ ta ya bamboo tondũ ĩyo mĩrangi tondũ nĩyo ĩhotaga kũgucia maĩ nĩgetha njũĩ citũ cicoke. Rĩu a Kenya makĩũria thirikari kwarĩra mĩbango ya kũgitĩra njũĩ iria itigarĩte nĩguo kũmenyerera rũciũ, na oho andũ mathomithio nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ ya kĩmerera mabatiĩ kũhanda ĩrĩa ĩngĩtirio na riũa. No twende thirikari ĩgitĩre mĩtĩ ya rũĩ-inĩ mũno nginya ĩrĩa ona ĩtarĩ ya rũĩ-inĩ. Nĩ wega rĩrĩa wathiĩ kwanyu gĩcagi itho wacera ta wikendi ũgatiga wahanda onokorwo nĩ kamũtĩ ta kamwe ũguo rĩrĩa wathiĩ mũ event handũ gĩcagi. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Nĩ gũkoretwo na mateta maingĩ megiĩ kũhotoma kwa motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu, na rĩu thibitarĩ mũnene wa Gatũndũ nĩ ũmũrĩkĩtwo gũkĩrĩkana nĩ ũrarekereirie mũtumia ũraheagwo mwana na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mwana ũcio. Harrison Nyaga augĩte arorirwo nĩ mwana thutha wa arigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ kũgonderera harĩ gũtungata mũtumia wake Nancy Karemi kũrĩa araigirwo mathaa maingĩ ategũtungatĩrwo. Tariki 17 mweri-inĩ ũyũ nĩguo Nancy Karemi amũkĩrirwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Gatũndũ arĩ na matanya ma kũheo mwana na kwambĩrĩria thabarĩ ya ũreri. Thutha wa marigitari thibitarĩ-inĩ ũgwĩkururia kũmũtungata, Karemi acokire kũheo mwana arĩkĩtie gũkua, gĩkeno kĩrĩa arĩ nakĩo gĩkĩgarũrũka na gũtuĩka maithori ta ũrĩa mũthuri wake Harrison Nyaga aratarĩria. Ndagĩtarĩ matuĩka ma kũmũrekereria tondũ amera mwana wake kũringana ũguo scan yonanĩtie rĩ abatĩrie gwĩkwo kĩrĩa CS. Mandagĩtarĩ matuĩka negligent matiakĩmũroraga wega. O athiĩ gũthimwo akerwo bado mwana nokĩte amera mwana ndaraigua aikarĩte wega rĩ akamwĩra aca mwana na gũcuka na gwĩka atĩa na gũka. Kũratuĩka ndagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ mamenyaga Karemi no aheirwo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo, kuona ihinda rĩake rĩa gũkua nda nĩ rĩahĩtũkĩte, ĩndĩ makĩmaĩrĩria na gũcũngĩrĩria gĩkuũ. Igana mathaa macio aikarĩte kũu tondũ mwana akinyĩtie 42 weeks na 2 days, so alikuwa ame-exceed time. Rĩu mathaa macio okire mũthenya wa date 17 na ũragira thimũ mũthenya wa 18 which was 24 hours zilikuwa zimepita, so nilikiuga nĩ negligence tondũ nĩ wakĩmeraga mwana wake nĩ mũnene. Ona gũtuĩka ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ nĩ ũreganĩte na ndeto ĩno, ũkiuga mwana wa Karemi nĩ waciarirwo arĩ mũkuũ. Nyaga na bamĩrĩ yake maugĩte kĩhoto kĩa mwana wao no nginya gĩthingatwo, makĩhoya mogarũrũku thibitarĩ-inĩ ũyũ.
maya mokite orire ikaria Gatundu mathiete na mbere na gukaya makiuga motungata thibitari-inĩ nĩ mathararĩte na makoretwo magĩtũmwo mathibitarĩ-inĩ ma andũ kĩũmbe kũgũra ndawa na gwetha motungata mangĩ ta kũhũrwo mbica. Tarĩu ndarĩire mwanake wa nduthi hau nĩkĩte guoko. Mwanake wa nduthi ndiratũmirwo thibitarĩ nja atĩ athiĩ akahũrwo mbica na guoko nĩ kunĩku na kũgũrũ nĩ kunĩku. Kũhotoma kwa motungata thibitarĩ-inĩ wa Gatundu nĩ gũtumũrĩte mbũkĩrĩra mũmbunge wa Gatundu ya mũhuro Gabriel Kagombe na kĩhĩri kĩa MCA makĩorota gavana Kimani Wamatangi nĩ kwaga kweruhia ngirimiti ya thibitarĩ na ĩrĩa ya Kenyatta University Referral nĩguo kũgacĩrithia ũramati mwega wa motungata. Ingĩthaitha gavana Wamatangi ũke wikare thĩ na thibitarĩ ya KU tondũ hau kabere nĩ marahotaga kũheana motungata na inyuĩ nĩ mũĩ thibitarĩ ya KU nĩ thibitarĩ mũtaratara mwega nĩ njũĩ andũ arĩa manathiĩ kuo nĩ mũĩ nĩ thibitarĩ mũtaratara mwega. MCA wa Ng'enda Njũkĩgara na mũrunawe wa Kĩganjo Julius Kahũra maugĩte thibitarĩ wa Gatundu nĩ mũrwaru magĩũkĩrĩra Wamatangi nĩ kwĩrorera motungata magĩtharara thibitarĩ-inĩ ũyũ. Tũrera gavana ona ndawa icio tuhakikishe nĩ ndawa cia gũteithia andũ tutienda kũheana painkiller theri. Andũ nĩ arwaru mena pressure mena cukari ndawa icio nĩcio ciateithia mũingĩ. It is a great concern na nĩ tũkũhoya gavana witũ Wamatangi tafadhali ũtũrore ũhoro wa thibitarĩ wa Gatundu na nĩgetha aikari aitũ arĩa me matũũra-inĩ mathiĩ thibitarĩ ĩyo ũtungata wothe mangĩkorwo magĩbatara makawona thĩinĩ wa thibitarĩ. Gavana Wamatangi akoretwo akiuga nĩ aratabania mogarũrũku na kũhũrana na marigitari arĩa maregenyũkĩte wĩra-inĩ wao, akiuga nĩo macũngĩrĩirie gũtharara kwa motungata na ũici wa ndawa na ciĩko ingĩ itetĩkĩrĩkĩte kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Atumia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio kwĩyumĩria na gũtongoria maũndũ-inĩ matiganĩte o ũndũ ũmwe na gwĩkĩrĩra kĩo mawĩra-inĩ ngũrani nĩguo gũtigĩrĩra matigũthutũkanio guoka nĩ ũtongoria. Mĩario ĩno ĩrekereirio nĩ gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Anne Mũmbi wa Waigũrũ ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana hĩndĩ ya gĩikaro na gĩa kwarĩrĩria ũtongoria wa atumia gũkũ Nairobi. Gĩikaro-inĩ gĩa kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte megemaine na ũtongoria wa atumia gũkũ Nairobi, gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Anne Mũmbi wa Waigũrũ nĩorĩtie atumia gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria na kũrũĩrĩra iturwa ngũrani cia ũtongoria. Kũringana na Waigũrũ, ona gũtuĩka kũrĩ na andũ maciaragwo na ũtongoria thĩinĩ wao, iheo icio ingĩaga kũrĩmĩrwo na kũrutithio wĩra gũtirĩ hĩndĩ ingĩguna mũndũ kĩũmbe ona kana bũrũri, na ũguo nĩ harĩ bata atumia kwĩrutanĩria. You need to understand what your leadership style is, the impact it has, and how you can tweak it. Waigũrũ ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ kanjũ-inĩ ya magavana augĩte kĩndũ gĩa bata nĩ kwĩĩtĩkia na mũndũ gũkorwo na kĩoneki, akĩhinyĩrĩria atĩ kĩoneki kwaga kũhinga na igeria rĩa mbere ũcio tiguo mũico na mũndũ ndabatiĩ nĩ gũkua ngoro. You can be driven, you can be determined, but it's not everybody who tries the first time who succeeds. Most of the leaders you see, whether in industry, in politics, in business, in law firm, in practice, in professional, have tried severally. Hamwe noguo atumia arĩa marĩ ũtongoria-inĩ mahoetwo gũkorwo marĩ kĩonereria kĩega kũrĩ andũ othe, no na rĩrĩa kwagĩa na mweke magatabanagia cikaro cia gũkũria andũ angĩ meciria hamwe na cioneki ciao. We have things that we bring to the table that are different, but just as important. Those soft skills. When you see a problem, you are inspired from inside you to make a difference, to correct it, even if you can do nothing about it. You think, why, for example, are people littering? You know, why do we litter? I think we need to resolve that issue. Those are things that people are born with. Ona gũtuĩka mathĩna gũtirĩ hĩndĩ matarĩcemania namo, Waigũrũ augĩte gĩa bata nĩ kwĩhanda, gũtaũkwo maũndũ marĩa mũndũ arenda kũhingia na makĩria ya mothe kwaga gwĩtigĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna.
Athuri a kĩama kĩa MA nĩ matabanĩtie mahoya ma thikũ inya mwena wa Ndaka-inĩ Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a marĩ na gũthaitha mwene Nyaga aurie mbura ya kĩmera gũkũ bũrũri-inĩ. Mahoya maya mokĩte rĩrĩ riũa rĩnene rĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri na gũcũngĩrĩria kũhwa kwa ihumo nyingĩ cia maĩ. Nĩ riũa rĩrĩa rĩcũngĩrĩirie ndemu nyingĩ kũhwa, ĩmwe ya ndemu ici arĩ Ndaka-inĩ na ĩrĩa ĩhunagia mũingĩ wa Nairobi na maĩ matheru. Gĩkĩ arĩ kĩonereria gĩa thĩna mũnene ũrĩa waya kũgũmĩra aikari a Nairobi. Kuma mweri 21 mweri wa 2 mũthenya wa Jumaine nĩ tuokire itũra rĩa Ndaka-inĩ. Wa mbere tuone ũrĩa ndemu ĩyo ya Ndaka-inĩ ĩhwĩte maĩ nĩgetha ĩtuonie ũrĩa bũrũri witũ ũhana. Koguo ona njũĩ citũ ona mĩtaro itũ kũrĩa andũ aitũ mahandaga ndũma wothe nĩ yũmĩte. Na kũrũmĩrĩra ndeto ĩno, athuri a kĩama kĩa MA nĩ matabanĩtie mahoya ma thikũ inya mwena wa Ndaka-inĩ, muoroto warĩ gũthaitha mwene Nyaga aurie mbura ya kĩmera. Tũkĩte kũhoera mbura na to mũikũyũ wothe handũ hothe nĩ twĩkaga ũguo tondũ Ngai no kinyagia Ngai ũngĩmũhoya no kinya kũhe. Atwĩraga atĩ ndangĩhoya mũgate aneane ihiga na ndangĩhoya kĩungũyũ aneane nduĩra. Nĩ ũndũ ũcio tũrenda kũmũingĩria mahoya maya ona makĩria nĩ ũndũ wa maĩ maitũ maranyuo kinya Nairobi ma Ndaka-inĩ. Maĩ ma nĩ mũrane gũthiĩ marathiĩ namo na njũĩ citũ. Na andũ aitũ ona irio citiramaigana na nĩ tũkĩte rĩu gũkĩhoya. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa 4 tũke tũnyitanĩre ithuothe, Maturanguru, athamaki na atonyi o kuma matũra mothe na athuri a obici ya national tũhoe. Na mahoya maya tũgũthiĩ namo na mbere nginya mweri 9 mweri wa 3 rĩrĩa tũgathiĩ kũrĩa Mount Kenya. Rĩu athuri aya nĩ maharĩirie kĩũngano gĩa kũhoera bũrũri na mbura, gũkũ makĩhoya ona kanitha inyitanĩre harĩ gũthaitha mwene Nyaga. Mũndũ aharĩrie mũgũnda wake na aharĩrie mbeũ tondũ ĩno nĩ mbura nĩ kura. Na we Ngai wa matu-inĩ atĩ gũgwatha ndĩragwatha ũtũhe mbura ya kĩmera Mwathani, ndũgatũhe mbura ya gũtũnina. Gwĩ kũndũ kũingĩ mũno kinya indo citũ mahiũ maitũ nĩ makuĩte nĩ ũndũ wa ũkame ũrĩa ũrĩ kuo. Ũngĩthiĩ na gũkũ mwena wa Kĩanda andũ acio nĩ mararĩra mũno nĩ ũndũ wa maĩ nĩ mathiĩte mahwĩte na nĩkĩo rĩu tũkĩrĩ haha nĩ kũrĩrĩra bũrũri witũ. Na nĩguo gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩtĩkĩre kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩgucagĩrĩria mbura kũrĩa ihumo cia maĩ irĩ. Tũcoke tũhande mĩtĩ kwa ũingĩ tondũ twahanda mĩtĩ kwa ũingĩ, mĩtĩ ĩrĩa ĩrehaga mbura ti mĩtĩ ĩrĩa yongaga maĩ, mĩtĩ ĩrĩa ĩrehaga mbura. Kũndũ gwitũ guothe nginya mĩciĩ-inĩ tuongerere mĩtĩ nĩgetha mbura tũhote kũmĩgucia na nĩgetha tũgatigacoke gwĩkinyia hau. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩ ngatho mũno Mũmbi wa Chege nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na rĩu tũkwamba gũikĩria ririkana no tũragĩkũria ũtũhe woni waku wĩgiĩ maũndũ matiganĩte, na ndĩrona woni ũthiĩte na mbere na kũrekererio. Reke thome ũmwe tu, mũndũ ũgwĩtwo Jackson ndũgakĩndengerie mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Mĩri Mũgo arauga atĩ kũrũmĩrĩra riboti ĩrĩa twarekereria haha ĩgiĩ ũhotekeku wa gũkorwo atĩ kũrĩ na thũgũrĩ ya higo kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, arauga atĩ ngoma iria ikoragwo Kiambu onacio nĩ ikoragwo na ngoma. Reke twambe tũikĩrie oro hanini. Double Valentine!
Mwezi huu wa mapenzi, spread the love na Lotto Valentine's Double Double. Jishindie kati ya shilingi 200,000 na shilingi 1,000,000 na mpenzi wako wa Valentine's atapata pesa kama hizo. Kuna 10 fully paid couples holidays kila wiki kwenda Mombasa, Diani, Mount Kenya, Masai Mara na Naivasha. Tuma kati ya shilingi 50 na shilingi 1,000 kwa paybill number 77700, account name KTV. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. Kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Our football is still pretty real. Pretty fast. Pretty gritty. Pretty wow. Pretty heated. Pretty fresh. Welcome back to the Bundesliga. Start Time Sport. Beyond passion. Star Times. Enjoy digital life. Maguta marithi na marekia gwitererio mundo matumire Daudi ni othina mwingene saoro Njitagwo Samiro uko ndenda gukwendithĩria ihinda rĩega. Ndenda gũkũheskiza tune ya rwĩmbo rwakwa rwerũ shortcut nĩgetha ũrũthie thimũ-inĩ yaku rũtuĩke ta rũgambi thimũ-inĩ yaku. Ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 860 star 183 hash. O rĩngĩ ũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 860 star 183 hash. Wĩgĩre na rũgambi rũu thimũ-inĩ yaku. Jehova Ngai arokwarĩria riũa rĩake rĩa wega na gwĩke maũndũ mega mwaka ũyũ wa 2023. Ngai witũ arokũrathima. Thank you. Na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Reke tũthiĩ na mbere. Kaunti ya Murang'a nĩ ĩgũmĩirwo nĩ thĩna mũnene wa maĩ thutha wa njũĩ imwe kũhũa kaimana na andũ gũtigwo matarĩ na wĩki o tiga gũtaha maĩ marĩ na gĩko. Aikari a Mũtoho na Sabasaba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ kũmwe gwa kũrĩa thĩna ũyũ wakĩrĩirie, aikari rĩu makĩnyua maĩ maya marĩ na gĩko, nacio thukuru ikĩgũra maĩ na marori nĩguo gũthaitĩra arutwo mathukuru-inĩ macio. Thĩna wa maĩ mwena wa Murang'a nĩ ũkĩrĩte njano. Aikari kũndũ gũtiganĩte rwĩmbo no rũmwe rwa gũtirĩ maĩ thutha wa njũĩ Karũndo kũhũa. Ndurumeni-inĩ itũ ya Nyota mwena wa Murang'a tũkoha thabarĩ nginya thukuru wa imwana wa Dr. Kiano mwena wa Kangema thutha wa gũkunyĩrwo kamũhũa atĩ matũrĩte magũrĩte maĩ na marori nĩguo gũtangĩkĩra arutwo thukuru-inĩ ũyũ. Ndeto ĩrĩa mũnini wa mũrutani mũnene George Karanja ekĩrĩte mũkonde. Nĩ gũkoragwo na kambuni cia maĩ ta Kawasco, no ndiũĩ nĩ thĩna ũrĩkũ ĩkoragwo naguo tondũ ĩkĩrutaga maĩ Abadeas no matikoragwo me consistent. O gũkũ itũra rĩa Gĩthĩga tũkaranĩria na aikari arĩa magagĩte na njĩra nene nĩ thĩna wa maĩ thengia wa gũkorwo marĩ hakuhĩ na mũtitũ wa Nyandarua. Nyũmba twaka gũtirĩ cioro twĩkĩra cia kũbura cio no koire kuo ititumagĩrwo. Tũranyua hamwe na ng'ombe kinya mbũri na kinya na ngui nĩ nyua maĩ macio na no mũtũranyua. Kuma thukuru wa Dr. Kiano tũgatuĩkania nginya matũra ma Mũng'etho na Mũcagara mwena wa Maragwa Range kũrĩa kũrĩ na rũkũngũ rũingĩ gũkũ aikari makĩaria marĩ na mang'ũrĩ kuona ona matingĩrĩithia ng'ombe ya iria nĩ wagi mũnene wa maĩ. Waga gũtahana maĩ na bunda mũtumia tani mũkũrũ arĩthio Maragwa kuma nginya Maragwa nĩ ta kilomita hakuhĩ 4 kana 5
ugigakinya Maragwa waga guthi Maragwa thi rungirwe na guku rwetagwo saba saba Hite ya mwana hingo ciothe ni kwa program ini ya mwana o wothe no mwaka agitaha mai mbere ya akinyete uhoro wa gwika studies. Aikari a Maragwa Range makang'urika ona makiria kuona mari gukuhi na tauni ya Murang'a no matingiheo mai mwena ucio ni undu wa kiria metete uteti wa mai utarameciria. We don't want anything else. Mau mange mothe ni matiganwo namo siasa kado ona tutirenda kumenya ati ni urare tugathie Murang'a kwa Muswasko Moasko tukerwo ni gwekirwo mihaka kwina mihaka ikuo ni kuri na macira igoti-ini mara matangituma tuheo mai Rũĩ-inĩ rwa Gaci mwena wa Mũtoho tugatungwo ni mutumia uyu muritu ari ngwataniro na atumia angi magitaha mai maria maiyũire matumbi ma ciũra na gututariria mitangiko iria makoretwo nayo kiugo mai nataha mai ugakorwo ugithi kuruga ngima uraruga ona ni uruge nginya kiura ona matumbi maya riu na nitutigagira matigaturikire nda tondu na mai maya ria turahe ciana na niguaga nginya mwana uyu ni araharwo tutaha ngina tugacunuka migongo na kambuni ni twaingiririe mai no matiukaga. Thina uyu wa mai ni utumite mũmbunge wa Maragwa Mĩrũ Waithĩra kana wa Maua gukirira kambuni ya mai ya Muswasko akiuga ni iremetwo ni gukinyaniria motungata ma utambia wa mai kuri muingi wa Maragwa na oho gukorwo ikiheana mbeca niguo irwirirwo. Ucokia menya Muswasko tondu aroneka riu aranyitia muradi tondu ni araigua Muswasko ni ekuingira. Muswasko araingira na muthubari wa Murang'a tondu ni uingirite okoya Maragwa Range nokoya Ngĩnda nokoya Isagaki na woya Ngĩnda na Isagaki ni woete nginya kuria muradi wa Maragwa Bauke Water Project uri nikio urona akirehe thina arathia kiheanaga mbeca ici araheana ni gutwira kana ni iria arutaga. Unathengia wa matumbi maya ma ciura gukorwo mari maingi gukira mai ma rũĩ rũrũ rwa Gaci mai maya no mo mwihoko wa aikari a guku Mũtoho thavathava na Karugia na nikio magomagirwo ni murimu wa gatema riria watuthuka kianda giki wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Thirikari ikoretwo ikireire mihango ya kuhurana na uguri uthondeki wendia na unyui wa njohi itari njitikirie guku bururi-ini kwa ihinda riu indi mihango ino ndiri iraciara matunda amu undu uyu no urathie na mbere na kuharagania miturire ya andu aingi gicigo-ini kia Mount Kenya nikio kihutitio na njira nene na o muthenya kuri na andu maraikio ngono indi gutire makinya maratacukio kionereria ati thirikari no miario iri nayo no ciiko cia kuhurana na njohi ino citire cironekana wega. Urugi uthondeki wendia na unyui wa njohi itakinyanĩire ikiro ukoretwo ugitwarithio na mbere guku bururi-ini na gicigo-ini kia Mount Kenya nikuo thuguri ino ihiriire makiria riu wira wa maabitha borithi na wathani wa matura ari kuhitana na njohi ino. Aria maramithondeka na kwendia riu mathundurite njira njeru cia kumihitha kwa muhiano kaunti-ini ya Kirinyaga maramibokera rori-ini na gucoka kumihumbira na nyeki muthemba wa hay niguo kumihitha no kiria makuite ni thumu wa kunina andu. Hii mali ilikuwa imekuwa concealed na nyasi. Unajua sisi tuna manufacture nyasi mingi sana ya mchele hapa. We were wondering mchele nyasi natoka Nairobi na kuja Kirinyaga hau. Hihi njohi ino thumu ithondekagirwo guku bururi-ini kana na nja wa bururi no kiuria giki kiahota kwaga nja amu kaingi njohi ino ikoretwo na mihuri ya ruhonge rwa uthurimi wa wagĩrĩru wa indo rwa KEBS na ruhonge rwa ungania wa magoti rwa KRA mihuri iria kaingi maabitha borithi makoretwo makiuga ni ya ngungo na ndioĩkaine kuria ithondekagirwo Akenya makiuria nũ wondereire wĩra-inĩ wake. Akikiza unakunywa pombe ambayo imeitinishwa na Kenya Bureau of Standards. Thirikari hana ta drama. Na andu aya riu mamenyete aya tiga no kwaria mararia makaga gukorwo magitikirwo kana magikinyokirio ikinya ni ikinya irumu. Kuri na mĩario mĩingĩ kuma kuri thirikari na atongoria ya kuhurana na njohi ino indi ona aria maikio ngono thengia wa wĩira ni marendia njohi njũru makoretwo makirekererio. Kaundu kanini tu ta njobi
ndige kule mathirikari. What about a serious threat? Kũringana na provost wa kanitha wa ACK St Thomas Kiruguya John Bui wa Gesho, kwaya gũkorwo na mũbango wa kũnina mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, amu mbara ya njohi ĩkoretwo arĩ mũthako gatagatĩ ga thirikari na onjoria aya. Na ngona takaba bena mũbango deliberate move ya gutunyamaria nigetha tutikathie na mbere economically, nigetha tutikathie na mbere nginya ki mathomo, nigetha tutikathie na mbere nginya gi gukura gi population. Wagesho ugite kwaya gukorwo aria maratwarithia na mbere biacara ino njuru no aria marahitana nayo na maya gukorwo matingihutia mwaturia makoretwo magithwa uki. Gutikorwo mundu akumbira ro uguo noke oige ati ni akwambiria guthondeka njohi ino kana ni akwambiria kwendia angikorwo atena kahinya keho. Atumia na ciana nio matigitwo na kiriro na ruo ni njohi ici iria imomorete mĩciĩ mĩingĩ. Mũtungatĩri Julius Muriuki kanitha-inĩ wa ACK St Thomas Kiruguya akiuga angĩkorwo ndĩkũhĩtanwo nayo rũciaro rwa kĩrĩma nĩ rũkũhuka. Cera o itura wone kana ndukuona thaa ithano cia muthenya unukuona mundu aratuguka kana ukore be mundu watere mbao either ni undu wa njobi kana ndawa cia kurebia. Kwi mucio tarakaya umuthi o mucio na wonoriku utarakaya ni mundu ni anyuire bangi muno kana ni anyuire njobi muno mukwenda tuture tukayaga atumia. Angĩkorwo thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtoria mbara-inĩ ya kũhũrana na njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrĩku gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, no nginyagia mĩario ĩkorwo ĩkĩnyihanyihio na icio ciĩko cia kũhũrana na njohi ĩno cionekane, kuona kaingĩ arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno nĩ andũ marĩ na hinya wa icoka na kaingĩ matikoretwo makĩhutĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Njĩcagũ Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho mũno Wainaina wa Kĩarie, na tũgũkĩhoka atĩ thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ haro ĩno nĩ yagĩa na umithio mũthia nĩguo mbeũ njĩthĩ makĩgĩa na mũtũrĩre wa rũciũ. Tũkwamba gũikĩrio oro hanini oro rĩngĩ na tũgĩcokereria tũgũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ tũmenye na kuo gũikaire atĩ andũ gathengie mũtambo. The Great Oasis Gardens Nanyukie nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ kambuni ya Optiven. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. O warĩha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria ngeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha ũtuge mwendwa waku. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $200,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. Wendani nĩ ũkiranĩrĩria na wendani nĩ ũtuganaga, ndũiguanagĩra wĩru na ndwĩgathaga ona ndũrĩ mwĩtĩo. Wendani nĩ ũkiranĩrĩria na wendani nĩ ũtuganaga, ndũiguanagĩra wĩru na ndwĩgathaga ona ndũrĩ mwĩtĩo. Wendani ndũrĩ rũtũrĩko na ndũcaragia ũrĩa ũngĩĩguna, ona ndũhiũhaga kũrakara na ndũtaraga maita marĩa ũhĩtĩirio. Ningĩ wendani ndũkenagĩrĩra ũũru na nĩ
ukenagirira uhoro wa ma. Wendani ni ugitanagira hindi ciothe na ugeetikia maundu mothe na ni wirigagirira hindi ciothe ona ukomiriria hindi ciothe niguo kwigwatira. Wendani taskiza tune ya kuhihinya *860 *378#. Thĩinĩ wa kwĩgereka rũraya kiumia gĩkĩ turacemania na Benjamin Gĩbunja ũrĩa ũgacĩrĩte thĩinĩ wa wendia wa manyũmba na mĩgũnda kũgerera kambuni ya Frantic Villa Properties. Tukoragwo na department ya gũkomborithia manyũmba ya kwendia. Gĩbunja arutire ũtaaramu ũyũ Florida, USA kũrĩa aikarire kwa ihinda rĩa mĩaka 20. Ũrangĩũka rĩ ndamekete my mind ati ndoka niguo wĩra ngaruta na mawĩra mangĩ. Nĩtũcemanie mũthĩ wa kiumia thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV ciehanda thaa 1:30 tũigue makĩria cimwĩgiĩ. Na atakire undu tanganja rugambiro ni rwa kumenyithia ati riu ni twaingira mwena uria ngi wa iharo-ini na njorua ya Commonwealth ihenya-ini ria mita 100 Ferdinand Omanyala ni andikithia uhotani akihuthira sekondi 9.81 mahenya-ini ma AK Track and Field Meeting kiharo-ini kia Nyayo Stadium goko Nairobi. Kumana na uhotani uyu riu Omanyala niwe utengerete ihenya riri akihuthira ihinda rinini muno mwaka uyu thiini wa thi. Mutengeri John Imeta arikirie ihenya riri ari wa keri akihuthira sekondi 9.94. Atengeri aya eri mari na mwihoko wa gukarugamirira bururi mahenya-ini ma thi mweri-ini wa kanana bururi-ini wa Hungary. Mahenya maya ni magathie na mbere kiumia turorete kiharo-ini gia Thika Stadium kaunti-ini ya Kiambu. Safi kabisa, safi kabisa, safi. Tupongeze makofi, kazi ya ziada hii, wala si kazi nyingine. Tunapata kitu kama shindano, kila mara. Tupongeze makofi mengi. Kila mara. Anatamatisha shindano kwa dakika 1:46. It feels nice on the right track because this season we are targeting the World Champs and the Diamond League final, so we're on the right track just to maintain, so that August and September gets us still in the same shape. Going off for like 1.5 months, just training, and then the next race is on 12th in South Africa, and then the next will be on 26th, South Africa still, and then the Botswana Continental Tour, and then we come back for the Kipkeno Classic. Jana saa zenye nilimaliza 10K, nisikia tu mwili iko tu na nguvu. Sasa nikaambia coach wangu Francis Mufaya, kesho naweza jaribu 5K nione venye nitakimbia na watu wakiwa fresh. Nimekuwa sana nikitrainia juu last year games za Olympic na Oregon zote nilikuwa nimeingia team, but doping ndio ilileta shida. Sikuwa nimefanyiwa doping, sasa nikakosa kuchukuliwa na kwenda nchi za nje. Race ilikuwa sawa. Tumejaribu kukimbia mzuri. Jana tulikuwa hit and semis, semi-final, then sasa leo ilikuwa final. So nilikuwa nakuja kujaribu penye mwili iko. Mazoezi tu. Ndio nilikuwa nang'ania kupiga ndio nikuje kuanza. Timu ya Gor Mahia noyo iguthie na mbere na gutongoria ligi ya FKF Premier League thutha wao kuma thutha na kurumia timu ya Police FC na bao 2-1 kiharo-ini gia Kasarani thiini wa raundi ya 17 ya mbĩtĩka ici cia ligi ĩno. Gor Mahia aria mari na pointi 37 maratanya guthie na mbere na maumirira maya. Police FC rungu rwa kocha Francis Baraza nao marugameire na bainya murugamo-ini wa ligi ĩno goko makirigirira ni makeyukireria ngucanio-ini ciukite. Kongena kuo Kakamega Homeboys ni mahotire timu ya Vihiga Bullets na bao 1-0. City Stars yakunekwo bao 2-0 macokio ni timu ya Ulinzi Stars goko Bandari ekiyukia pointi 3 thutha wa kuhura Bidco na bao 2-0.
Timu ya mufira wa gonya ya athaki mugwanja bũrũri Shujaa iratanya kwĩyũkĩrĩria thĩinĩ wa ngucanio cia mũthiũrũrũkano wa Los Angeles Sevens bũrũri-inĩ wa America. Shujaa arĩa mararũgamĩire namba 12 na pointi 21 thĩinĩ wa mũrũgamo wa ngucanio ici marĩ gĩkundi-inĩ kĩa C hamwe na bũrũri wa Japan, Fiji na Australia. Mbĩtĩka ya mbere Shujaa magathaka na Australia, thutha ũcio macemanie na Fiji, macoke marekererie na timu ya Japan. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana kũrĩa iharo-inĩ, na riboti icio ciĩgiĩ mathako cigagĩtũkinyĩria mũthia wa mũtambũrũko witũ wa mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ, na tũgakiuga nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ waku gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ mũroreri wa Kameme TV nginyagia hau, na nĩ ndakĩona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno iria ciagĩkorwo cigĩtũmwo ciĩgiĩ maũndũ matiganĩte marĩa twagĩkorwo tũgĩkũnengereria, no mũno makĩria nĩ kĩũria gĩa kana hihi riboti ĩrĩa tũgũkũnengereirie ĩgiĩ ũhoro wa ũhotekeku wa atĩ kwaya gũkorwo kũrĩ na andũ maranjĩria kũnyita andũ mĩgwate na hihi makagĩthiĩ kũruta andũ ciĩga imwe cia mwĩrĩ, nĩ atĩ ũndũ ũcio ũngĩng'ethanĩrwo naguo. Gũkĩrĩ na ndũmĩrĩri nyingĩ cigĩtũmĩtwo nĩ andũ makĩgeria kuonania kũmaka hihi, na reke thome imwe ciacio. Kezia Gĩcũkĩ arauga atĩ gũtirĩ ũndũ tangĩkĩka gũkũ bũrũri-inĩ, no agakiuga atĩ tuko macho. Gũkĩrĩ na mũndũ ũretwo Anastasia Wanjiru arauga atĩ ngwĩciria ndũmĩrĩri ĩyo yake kidogo nĩ rora. Ũrĩa ũkũnyitwo nĩ amundio mwaki, no meciria ma mũndũ. Gũkĩrĩ na ndũmĩrĩri ya mũico reke ndĩmĩthome, arauga atĩ nĩ gũthogothanire mũno kũu. Mũndũ ũgwĩtwo Patricia yule Chelsea, tũkwĩhoka atĩ Patricia Chelsea rũciũ nĩ mũgakĩhota mũbira wa Chelsea. Hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho mũno na kũrĩ arĩa othe manyitanĩra nĩguo mũtambũrũko ũyũ gũkinyĩre na njĩra ĩgwete. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tuma na wagakiwa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko, na ndarora studio nĩngĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Wanjiru wa waya marĩ na DJ Karis nĩ meharĩirie wega na makĩrĩ na bendi ĩharĩirie gũkũ nĩguo makorwo magĩkũnengereria mũgithi. Niĩ ngumĩra ũguo nao maingĩre ũguo, raria thayũ. Kameme TV.